ndanona mundu mwaganu ena itua ndainene arametie ta muti mururu imerero-ini ngicoka kuhituka ndakorire ndario ngimucaria na ndigana kumuona ringi gwendorore wega mundu uria mukinyaniru ucio murungiriru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakariganira. Amen. Mundu mwega ona agikua ucio ni maandiko actually mathomete maugaga mawira maku ni magakuma thutha. Yes. Ona wathie mbirira-ini tigukiga ona watiga ciana njega niguo iria ciagituma ukorwo kiririkana. Babu yuga mawira maku mawira ni maingi andu marutaga magakuva thutha niguo ati maandiko macio maugaga atiriri ati ndanona mundu mwaganu eno itua ndainene ugakoraga ringi ni urecokia ni ndirikina ngani na kina ngani aragurire ndika ni mundu oragite. You're right. No ngicoka kuhituka ndia mukorire wajira wanyonia atiriri Kamburi mahinda maria turi kwina desperation nene muno na andu mena roho wa complain matiramenya mara complain kuri u kwina that blame game tariu he andu njiriga kuhituka ngikora na ndaiguire uru ngoro no ngira Ngai ateithia thuri acio makiuga ati ahunjia ni maramahiteirie ni marahakirwo muno ni chief hasura maracagura president ahunjia mena thina ko nduramenya tondu ahunjia mona matiakinyirwo ni ginya ni president no Ngai tu amateithirie na Ngai ukumariha no ru kwina ruthuro runene muno rwa andu acio maraigua andu ane mamahiteirie ruthuro rwiho tondu ni magwi kindu kiagirwo ni kimakinyire no ru andu amaramenwo ri gona gutikindu monire taru ni kwa sana ne ndahoire bururi muno na ngeigua Ngai akenjareria deputy president no kahotana riu niwe president atakinjui na tutioaine no nie ndimui ona nduri na shughuli ni kwenda bururi kwena that outcry ya andu kublame one another thiini wa family thiini wa bururi na macindano ona ange marona ng'aragu ino ikuo terehetwo ni kiria ni thirikari ino thirikari ndiuragia mbura Ngai gutoe mbura ona ti thirikari uga kugethwo mbeca nyingi aca he principle mugwanja cia a good living whether we muhonoku kadure muhonoku ni ukubatara principle ici mugwanja nigetha uture wega either de muragani na no ndicigweta na githungu whether you are born again, you are a Christian, you are a Hindu, you are a Muslim, all these 7 principles are very good for a good health life. Yes. Principle number 1, let the past go. Maria mahituku maima tene matinungaga ni mugikogiri oguo ona actually gutoma matomaga igutoma mauriro ni guthi mathiaga ora andu ndungate no yarakarire ugire andu acio marotoma maimao ni ayubu ane no na rio marotoma maimao riu maundu maria ni kindu gitakaririkanwo no ni kuri andu marehaga past maikaraga muto, they are refugee of their past marehaga muturire ucio makaugucia magaikara magatura matetaga mabuli mauga nie tigane baba utathomithirie tigane mami anga ndi wa ndigwa anga ndi IDP past yaku no ikurage na past ni very expensive even the multi-billionaire Bill Gates ndangigura past yake ndangihota gutire mundu ngigura past maundu macio riganirwo nimo koni ukwenda gutura wega ri maundu macio riganirwo to ni karugano Ngai arathondeka na gutire mundu Ngai ahuthagirwo tare karugano Kamburi ndungikobia karugano gakwo kaheanage riu Ngai ni guthondeka arathondeka guhitukira karugano na past ri maandiko marauga atire riganirwo ni maundu maria matene ni ndireka undu mweru no uhuthire past yaku ta njukua ya kuona Ngai kugathiriria Ngai no ti umihuthire gutura ukomplainaga uturo ucio watene tigana naguo
Jesu akirutana hindi imwe mundu uri ucokaga thutha no ta ngui iri etahikaga gacokaga ria matahiko mayo. Yes. Riu maundu macio ri wahitukire he gitumi. Na Paulo akauga all things are ours, whether negative or positive. To gutiri utheri gutari positive ta negative. Nima. Riu maundu macio matari mega ri mari maguguthondeka nigetha ugatuika uguo hana. Yes. Na Ngai niwe ira umuthi tene na tene. Yes. That's what the book of Hebrews says. Yes. 8:13. Yes. Koguo ri Ngai ucio urari kuo irari ari kuo umuthi na ari kuo rucio. Na ni Ngai wa umuthi. Riu Ngai wa umuthi etagwo Yahweh. Yes. Tiga gutura maundu macio ma tene maguka wanyu. Yes. Ona me gariganirwo nimo tondu ira ni rirathire and don't even mourn over it. Yes. Past. Daudi riria akorire mwana wake ni akua okirire agihwa kamuhu na kithamba kiuga ndikorera ringi kiheo irio na ya kunywa. Yes. Ni kurabatara mundu ukugia na wira ni undu wa past yake. Past yaku ri ungithaka no ya affect rucio rwaku to ni uramigucia na ti njega ina giko. Yes. Tariu uige kuherugano rwakwa kuria hitukiire kamburi Ngai ndire na qualification cia kuhuthirwo ni Ngai tondu hitukiire giko-ini. But I came to understand at the past year ono konda hitukiire ndiramebatara. Na past yo giturwo migucagia ri ni gukuhe depression. Ndui kana niwe kamburi andu aingi umuthi ungithie kanitha 80% mena blood pressure. Arewa yorona barabara ingi matiri sukari. Kanitha twina ujia twina ujia maturaga mena sukari. Mahoyagirwo. Nio marahoera andu no me sukari. Na mena BP. Marekwo maundu macio nigi tondu waira wa maundu ma past. Nduri wenda kurekia detach yourself from the past. Yes. Ni wekirwo yes. Ni hari karugendo mwatwananire na mukaguo nduri delete that. Atumia ni mahotaga kuikara muno ongerora micii miingi athuri ndio mathongaga. To atumia ni mahotaga kurekia. Ni mari system yo ya gushare na kurekia. And one way thina uria wina guo ri kwaria thina ucio kwaria ri is one way solve the problem. Yes. No guikara naguo ni time bomb no ukurage. Riu athuri matiaragia na ti ati matira safa. Ngari ingikirwo miruke miingi ri ni kuimba imbaga icaragia o kanyamu kanini ni gagatura kuguru kou. Koguo ni wega kurekereria miruke yo yehere. And the past is very dangerous. Yes. Need to deal with it and forget about it, come out of it immediately. Yes. Na Ngai disconnect the past yo to njega. Yes. Paulo akĩarĩria na wa Korintho 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Behold, mũndũ thĩinĩ wa Kristo nĩ atuĩkĩte kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Maũndũ ma tene nĩ mathirĩte. Behold, now you are a new creature. Yes. Koguo rĩ nĩ warĩ na mũtumia nĩ orire. Ũtũraga atĩ rĩu ndwanga ndũngĩhikania riganĩrwo. You are a new creature. Yes. Principle number 2. Okorwo nĩ kwenda gũthiĩ kũraihu. Stand firm. Wĩhande. Jogo na inene ndĩngĩathana gwa thigiriri. Aca. Stand firm. Na kwĩhanda wega ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso 6 verse 10 yaragia finally stand. Yes. Niho yugaga mwĩhumbe matharaita ma mbara. Yes. Ngũbia ya ũhonokio. Yes. Rũhiũ rwa mbara gako ka ũthingu na gekagĩrwo gĩthũri. Yes. Na mũcibi wa ma ya Ngai. Yes. The breastplate of righteousness. Yes. Ĩrĩa yumaga kuma ha nginya haha. Yes. Na mũcibi wa the truth. Yes. Na the sword which is the word. Na iratu in preparation for the gospel. Indo ici ciothe kana matharaita ma matihumbagwo thutha, mehumbagwo mbere. Na ti mũhunjia ũhumbanaga nĩ Jesu mwanjĩrĩria wa wĩtĩkio ũyũ. Yes. Nĩgetha mũhote gwĩtiria nditi cia mũcukani with those armor cia mbara tondũ ithuĩ twĩ thigari cia Jesu. Na warĩkia kũrũgama firmness. Tondũ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki unbreakable kingdom. Yes. Na wĩna matharaita macio ũhumbĩtwo. Rĩrĩa waga iratũ nĩ ũrĩhĩngagwo nĩ maũndũ. Rĩrĩa waga iratũ ndũrĩ kũirĩma ũrĩremagwo nĩ kũhamba. Ũrĩthecagwo nĩ mĩigua. Ũngĩcemania na mũthigari wĩna slippers ũmenye ena jokes kana kobokobo. Ena gathĩna. Kiratũ kĩu gĩkoragwo kĩ specific haha mbere ũngĩthaka nĩ egũkweheria bara.
koguo you need to prepare that put that na sword nĩ kiugo kĩa Ngai yes no nginya umemorize no menye kiugo kĩa Ngai yes na hĩndĩ wengĩ nĩ ndakũrutĩte kiugo kĩa Ngai gĩgĩtaũrwo nĩ maita mana yes nĩ harĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Jesu we mwene nĩwe kiugo nĩ harĩ rema the action word nĩ harĩ graphe the written word and logos the whole counsel of God yes then wona wehanda-rĩ nĩ ũkũhota gũtetera ũrĩa wĩtĩkĩtie. That is number 3. That is number 2. Stand firm. Yes. Twanjĩrĩria let the past go. Na root your firmness. Na wĩhande. Yes. Wĩhande thĩinĩ wa wĩtĩkio. Yes. Niĩ tondũ mũthingi wakwa nderetwo kanda wa mũbea. Mwarimũ ũcio wandutire etagwo catechist. Anjĩrire ndombirwo nĩ ũndũ wa maũndũ mana. Menye Ngai, ndĩmwende, ndĩmũtungatĩre na ngatũrania nake tene na tene. These are the foundation. I was created to know God, love him, serve him and to live with him forever. Tacokera maundu macio. Nĩ hega mũno. Waciarirwo nĩgetha ũmenye Ngai, ũmwende, ũmũtungatĩre na ũgatũra nake tene na tene. Yes. No nĩ kũrĩ andũ maratungatĩra Ngai matendete. Ngai matoi. You see? I was created to know God, to love him, to serve him and to live with him forever. Na nĩ kũrĩ maramũtungatĩra no matigatũrania nake tene. Tondũ maramũtungatĩra mena mĩtugo mĩũru. Yes. Nĩ Ngai aroraga ngoro. He mũthuri ũmwe wekire harambĩ tondũ ndarĩ kũgũrũ arenda kũgũrũ kwa kerĩ. Andũ agĩnokoria mũno na agĩta andũ a bata. Mũthũngũ ũmwe akĩigua mũndũ ũcio arenda kũgũrũ akĩmũrehere. Ha kĩnjabi. Ĩno mũndũ ũcio nĩ arakarire mũno na akiuga nĩ ahĩtĩrio. Tondũ endaga mbia. Nĩ mbeca endaga. Akirakara piu na kiuga kũgũrũ kũu ndekwenda nĩ mwahĩtĩria. Na mũthũngũ nĩerutĩra. Mũthũngũ agĩcokerio kũgũrũ. Aroraga ngoro Ngai. Acokia kũgũrũ-rĩ na arĩa mabanga komiti ya harambĩ-rĩ makĩaga gũthiĩ. Rĩu-rĩ mũndũ ateng'eragia thungura igĩrĩ. Endaga mbia. Gũkĩrĩ andũ me kanitha-inĩ motive yao-rĩ ti kũhunjia Ngai nĩ mbeca maretha. Nĩ biacara. Actually nĩ watheri. Nĩ watheri. Broker. Na Ngai nĩ mũrakaru tondũ nĩ ũkuona amwe nĩ mekũmerio nĩ kĩũngũ ũtanjona. Atĩ ũrathiĩ kũratha kũndũ andũ acio maga kuona thĩna ũkona Ngai ndanakũhũthĩra. Nĩ Jona endaga andũ acio mathire. Agĩũkĩra ũguo akore kũhana ũrĩa kũrekĩkire taki. Agĩkora ti kuo. Nĩ kũrĩa gwĩ kũndũ nĩ kũndũ kũrahũrirwo nĩ andũ makĩria ma hakuhĩ 3,000 marakua ũtukũ ũmwe. Jona athire akiuga in 40 days Nineveh will be no more. Agĩcoka kwa arakora gũtirĩ ũndũ kũrekĩkire. Kumbe andũ nĩ merirwo nĩ mũthamaki mwĩhinge kũrĩa na kũnyua. Na kũhoya na kwĩrira nĩ kweheragia ituĩro. Jona agĩtukanĩrwo agĩthiĩ werũ-inĩ. Erwo nĩ Ngai akiuga we Ngai ndingĩgwĩtĩkia rĩngĩ. Ndona we wĩki geugeu. Nĩ ũranjorera. Ũkanjĩra andũ acio nĩ makuĩte no kamahonokia. Hau. Ngai ndarĩ na haraka. Ameririe kamũngũ. Rĩarĩte ta rĩrĩ rĩarĩte. Ndakwĩra. Mũtwe wake-rĩ ũkĩhumbĩrwo nĩ kamũngũ rĩu ndaiguaga ũrugarĩ. Ndũĩ kamũngũ gaka nĩ comfort zone ĩrĩa andũ marĩ hena tũbia. Nĩ ũrona wĩna tũindo ũguo nĩ kamũngũ. No tũgũcoka tũthire. Ngai agĩtũma kĩgunyũ. Kĩgunyũ gĩokire gĩkĩonoha gĩkĩrenga kĩ? Tama kamũngũ ũrĩa. Bongo. That's why it's important. Wakorwo wĩ handũ comfortable rutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Waga kũruta Ngai nĩ wagũtũma kĩgunyũ. Ĩgũka. Rĩrĩa komire-rĩ Jona akĩhĩa mũno mũtwe. Akĩrakara mũno. Ngai akĩmũria githe nĩ ũkũrakara na tiwe wameretie kamũngũ. Ũrendaga nyonokie andũ na tiwe wombire. That's for another day. Yes. So twauga atĩa? Twauga stand firm. Past na stand firm. Wĩhande. Gĩa na wĩtĩkio. Mũthingi ũrĩa warerirwo ũkĩmenya Ngai atĩ wombirwo nĩgetha ũmwende, ũmũmenye, ũmwende, ũmũtungatĩre na ũgatũrania nake tene na tene. Wherever you are, kawĩkatara kana wĩhande wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Stand firm in what you believe in. Tiga matũhũhũ. Purpose ya Jesu kũheana the 5-fold ministry atũmwo kwĩna andũ mareĩta atũmwo no wakora mũndũ ũcio nĩ mwanake na areĩta mũtũmwo. Mũtũmwo nĩ kĩara gĩkĩ tondũ nĩ kĩhutagia ciara ici ingĩ. Wĩra wa mũtũmwo nĩ kuga no arutane, no ahunjie, no atuĩke mũnabii, no arĩithie. Nona
mutumwo ni wa kuhingura wira giki kingi kiorotaga ri ni munabii wira wa munabii ni kuorota iyo ri kuorota na munabii no nginya akorwo erungu rwa muhunjia nigetha ndagathi kuratha maundu make na atumia nio kaingi mendaga muno guthii kuratha ndungiratha utari rungu rwa mamlaka so wira wa munabii ni kuorota kuheana direction giki gigatagati kiraihite ta Pastor Shama one muinjilisti wira wake ni guthii kuraihu na kugira ng'ondu giki gikiragwo mbete giki ni kuhikira kanitha ni pastor giki ri nikio twithwa nakio ni mwarimu ni murutani wira wake wikira wira wake ni gwikira ki ni kurehe balance thiini wa mwiri wa Kristo na ni undu wa need ya kanitha Ngai no aheane iheo ici ciothe anengere omwe ni wararutana ni araratha ni ararithia maruta macio. That is in Ephesians chapter 4 verse 11 ati Jesu akiheana utungata ucio nigetha kanitha ri ndukarugarugio ta mwana na urutani wothe muhengicanu na ungienda kumenya kanitha ni urite itagwo apostasy kugwa kuri the truth ni hindi ria andu matugeria mundu umwe riu to kumwita apostle mamutugeria muno mamutua Ngai riu mamuturagirie maru kanitha ucio riu no wagwa kirathi kia gutuika cult na gukorwo kuri Jesu tuika no iguite garora Jesu ni andu ri magathi iguru ona kuri ungi ndironire Nigeria ndironire ungi ohetwo na mukanda andu bendurava atire kwamba taramba na nikugucora na mauga arabatire ciringi iguru wari gwatira hagire kwambatira handu njaniki ni bururi ugikura kwi maundu maingi muno mekagwo ma entertainment riu ri morutani maya ni maguteithia andu matikanathie kuhoerwo ati ni kuhuhwo marahuhwo makagwa Jesu Kristo ndaturutite maundu macio makurundaga andu na kaingi gutirundagwo andu mekindu kurundagwo mikonoi worio ritwa igwika wikara korogoco he matura tariu ni njikura njikara tigoni ndwatigoni no hinya kumarunda ona dai na mathama kurundagwo githogoro kangemi ona uragwo ni kindu na mukebe mwiri ni sarakasi sitagwo spiritual gymnastic na mahoya macio wakwa ni nditikanĩtie namo nikio ndari uhoro wa kwihanda wega in what you believe in ndio na riwa ri iguru mweri wi iguru ni wiroragirwo riu mamwe ni kwirorera then principle ya gatatu ri ni kindu gigwitwo enlarge your vision unenehie kioneki giaku ti mundu gukuneneheria it is you Habakkuk 2 irauga andika kioneki giaku na ndemo nene so that mundu uratengera no akione we ni wokwandika enlarge your vision okwenda gutuika ki okwenda 5 years to come okenda korwo wiki riu we ni we wa mbere utanarathirwo wirathire maisha maku this is what I want na nikio kamburi no agirirwo kugia na karatathi wandike you write down Psalms chapter 2 verse 8 ask a nation that you knew not and I shall give you. Tauni ni nyandikite mabururi ni nyandikite Britain Europe ni nyandikite Europe na mabururi ta Sweden Norway mabururi macio ni ndete kia Ngai ni gucera ni nyandikite America na ngajia kumenya state cia ku Pennsylvania Massachusetts Florida Texas maundu macio ukamamenya nigetha riri you pray for them tondu itura riu wari hoya no riende ri ni rigugwitikira so that's how to write a vision ungikoro bururi wa Kenya nduwendete Ngai ndagakurathimira guko aikorwo thirikari iria ikuo no kondo wacagurire nduretikania nayo nduri hindi ukona Ngai especially hindi irathana ugutura wena thina muingi muno Aroma 13 irauga thirikari iria ikuo eheanitwo ni Ngai no ri ukamivinga ni kirumia regirira ojo ni mandiko Aroma 13 wagirirwo mihoere na witikanie nayo niyo so pray for that government and so that maundu maku makwagirire na ndukanyitwo ni kirumi to ni Ngai uheanite riu waga ko ikara itura riria uikara ugage andu akutiega
Kudo karathimirwo kuo. You must accept that. Yes. Nigetha itura rigwitikire. Yes. Enlarge your vision. Enlarge your vision. Yes. Habakuku either 17 irauga na ngombe ciathira kiugo na methabibi wage guciara. Yes. Nie ndiko maka ngugoco honokio wa mwathani Jesu. So you are enlarging your vision. To ni urio gwetete tikegeu. Principle number 4. Yes. Discover the power and potential in your thinking. Tikindu kiho you discover the power and potential in your thinking. Menya hinya no hoti uria we thini wa gwiciria waku. Uria we ciragia niguo koragwo. As a man thinketh, that is how he is. Koguo mwiciriria waku we bata muno. To gwiciria weciria positive. Oko no wonaga ta warogirwo maundu macio eheria riu anjia gwiciria ona uria Ngai akuona. Tondu waya gukorwo niguo hana. Niguo ureciria. Yes. Lidia Ngai akuga thini wa Jeremiah 29 and I know the plan that I have for you. Meciria maria ndimwiciragia ni meciria ma kumuhe a future and a future that you desire. Koguo ri tugarura meciria maitu Romans 12 verse 2 garuroi meciria manyu ni kiugo kia Ngai. Renew of the word of God. Nigetha muhote gwiciria uria Ngai angienda mwicirie. Tondu roho wa Ngai no thuthuragia meciria ma Ngai. Na korwe thiini witu eciragia uria Ngai arathugunda ri na ithuĩ nĩguo tũgũthugunda. So we live in the spirit. Yes. So that is enlarging your, discovering the power and potential in your thinking. Yes. To the defiled or is defiled. Kuria andu aria hia maundu mothe ni mehia. To the pure or is pure. To the holy or is holy. Yes. So principle number 5. Develop a good health living. Nebe. Develop a good health living. Kaburi ni ogwati munene muno ogiaga develop ni we mwene uriage wega. Na waga kuria wega ni ukaria ndawa ta githeri. Kana ni ukaria wega ni muthe wa. Ni wega kuria wega na kuria wega ti kuria ukahuna ati irio itaraguteithia mwiri. Irio twega. Yes. You eat well, you drink well, indo iguguteithia. Yes. Na uhote gukoma wega. Gukoma. Gukoma. Gukoma ni kwaho. Waga kuhuruka ni tugukuhurukia. Toro. Make sure no wakoma wega. Wahona toro. Kungihoteka ika exercise kwa hoteka. Exercise ni maandiko. Ni Timotheo arauga you do a little bit of exercise. Ni Timotheo. Mazoezi uguo. Koguo wona mundu akioya inya mundu geciria ati ni koragura araragura. Acha. It is biblical. It is biblical to walk. Nona? Ungikorwo tari mundu wa guteithia gutembea oko wina kachiwawa karia tugaga oya guteithie. Thiei. So mundu mwe na ni mundu wa Ngai woyaga maguru akora ndia muhoire ndathire tukigura nguku na guku kagundu-ini cia kienyeji nguku itari kindu iramuhe ngimwira gura mbembe okiraga rucini akaharuka thiini wacio agacihe mbembe ikamukanya riu ikiri akaigua wega muno. Ngoma iria korwo nacio cia kurura igithira anindaga therapy tu ya kindu gikumu understand na kindu gikumu appreciate. No ikare kuri andu matarakenio niwe. That's why mundu ria wikaraga na domestic animal ni atura matuko maingi muno. Kaburi miaka ria turathiri ino ituro Ngai aratuthia atuongereire miaka ri ni uranindi handu uriukiraga uguo ugakora ng'ombe ugacirorera onoko ndugukama cigaku entertain hari undu itige gwikira stress ukahinguka oni hari undu cikenagia meciria maku any you live long. Yes. So nio ndauga riu develop a good health living. Andu aria toxic ya gukunyarira gukwandikira ndeto itari njega, delete them, assume they don't exist. Tigana nao. Mundu wothe utarakwencourage tigana nake. Report ya nani utasikia? Sikia report ya watu ambao wako na Mungu. Yes. So principle number 6. Number 6, choose to be happy. It is a choice. Gukena. Uikaraga wi mukenu. Na wa Filipinya ni werario guikaraga hithi reke igukiriria kwanyu kumenyeke Jesu ni racoka. Uguo ni kuonania ndurakena to ni kwega. Na gucokera oro rigi. Rigi ikaraga imukenete. Na thimo 15 ekauga marakara gikeno ni ndawa ya mahindi. Yes.
a cheerful heart is medicine to our bone. Yes. Marakara nĩ kũria moragia mahĩndĩ. Heragwo atĩrĩrĩ, ngorongenu ĩtũmaga mahĩndĩ makene. Na he angĩ heragwo atĩ actually ngoro horeri nĩ ũmwe wa mwĩrĩ. Amen. Yes. Ndona nĩ ũhoro ũcio. Yes. Rĩu ũngĩikara wĩ mũrakaru wĩ mũkĩgu. Hĩndĩ ĩmwe njĩrĩga marakara maikara ngoro cia irimũ. Kuoragia mahĩndĩ. Na kuoragia nĩ kũbuthia. Kuoria nĩ kũbuthia. Yes. Kwaguo you can't afford gũikara wĩ mũrakaru. Tuikaraga hĩndĩ ciothe wĩ serious. Yangĩkorwo news nĩcio irakũrakaria switch. Thiĩ katuni. Nĩ gwakwa rĩu ona news tũtiĩroragĩra my brother. Tũtiĩroragĩra. Jesi ũyũ hau. No. Ndũngĩrorera. Ũngĩona katuni nĩcio iratũma ciana itheke rĩ. Reke mone. Wĩrorere onawe. Let it entertain you. Let your joy never become somebody else's responsibility. Let your joy never become somebody else's responsibility. Hallelujah. Let your joy never become somebody else's responsibility. Yes. Kugiana gũkũ andũ maragiana, forget about it. Choose to be happy. Ndĩrega gũthiĩ kũnjia na akangemie. Njĩrĩire speaker ngari igũrũ. Mũndũ ũmwe ũga gũita mbogari arenda hande aunjĩrie nĩ ho arenda. Rĩu tondũ akorire ngĩhunjia rĩ akerwo nĩ andũ ehĩrĩ mũhunjia arahunjia anjĩkirie ũguo ũhana nyokwa. Hĩndĩ ĩyo mami arĩ muoyo na ngĩigua. Nĩ kũnuma aranuma. Niĩ ndirĩ that level. Ndiamwĩririo nawe. Ndarĩkia kiugo gĩkĩmũhutia ayũka kenja pastor ũndekere. Nĩ njugirio hana nyokwa. Ngĩmwĩra akĩrĩ kũnja kaũnja kire watũma misi mami no fĩa itarĩ akĩhe matano. Ngiuga haya kũrumwo no gũikie mbere. Tũrega kũnja na harufas ngarariga. Mũthuri ũmwe arĩ na kĩrabu na ndahingire kĩrabu kĩu. Ngiuga ndahinga to nĩ anuma. Agĩũkĩrwo nĩ arĩu. Ĩno yokire akiuga ndĩrenda ũkone kiro 2 cia nyama ũtwarĩre mũkagũra no aranuma. Ngeheo kiro ici. Kaire tugakorwo karage university rĩ. Kanjĩra ndadi tukienda kuhubiri oba tutukanwe tupate nyama. No nginya ũkorwo wĩ level nĩgetha rĩrĩ you choose to be happy. Ndukanetekire kuma gwaku wĩ mũthuri ũrakarĩtio nĩ mũtumia. You will not find favor. Choose to be happy. Na dawa ya kwaga kũrakara nĩko wa kũrakara thĩinĩ waku, you know, toxic ironda cia nda ciũkana nĩ kũrakara. Therapy ĩmwe ya kweheria high blood pressure nĩ gũkena. Koguo rĩ nĩ ũmenyerete mũno gũthiĩ mathiko mandũ arĩa ũĩ wona ngathĩti-inĩ ũgathiĩ mathiko tũra na ihoru rĩmwe thiaga nginya kũndũ kũracũgio ciana. Nĩ atumia matũraga makenaga tondũ nĩ mathiaga kũndũ maratheka. No arũme nĩ kũndũ serious gwothani kana gũtũra wĩ mũrakaru. Ũthiaga kũndũ mũrahandwo mũgĩtio rũracio. Thiaga nginya kũndũ nyũmba ĩrahingũrwo mũka entertainwo. Nĩ ũĩ andũ arĩa ma entertainaga andũ nĩ marĩhagwo goro mũno rũraya. I know that. Tondũ nĩ therapy. Acio akĩrĩ macerebu ya millionaires. Nĩ therapy ya gũkenia. Rĩu andũ ngĩmona atarĩ wana ona gũthiĩ ũguo kũndũ ta gũkũ tũthiaga gwĩtagwo Sahara. Gũthiĩ gwĩtubĩra ũgekenio ũguo. It is very important. Yes. It is very healthy for your life. Yes. Wahota gũtũra wĩ very serious ona wĩ mũhunjia. Na kĩrĩa gĩgũkũraga tondũ kenaga. Atĩ we ndũkoragwo na andũ aku ũrĩa mũkena. We ũkoragwo crusade tu ũkĩndirwo na mapepo. Na gũtinda wĩ wiki hau wĩ special. Mũndũ akĩenda gũkuona. Ũndiraga tu na mapepo. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrona Ngai nĩ aroka kũnina thĩ. Na kuona ndũrĩ mawega wonaga. Wonaga maũru ma andũ aya. Yes. Ora andũ othe nĩ ehia. Ngai anjĩra nĩ mũgũthira. Ndũrĩ hĩndĩ ugaga wonaga atĩ Ngai anjĩra nĩ ekũmũrathima. Ohana Jordan atũmĩtwo kanitha-inĩ nebe. Ĩrĩa ahonoka ndũrakena. Na intercessor ingĩ kanitha-inĩ matũra marĩa arakaru. Prophet ingĩ kanitha-inĩ matũra marĩa arakaru. Ahunjia ingĩ gũtirĩ kĩndũ mona akĩega. Ti Ngai nĩ mũrakaru. Nĩkĩo atarauria mbura. Ngai aranjĩrire mwaga kũgarũrũka nĩ mũgũthira. Ng'ano ta icio ti njega. Ngai aranjĩrire. Ngai ũyũ he andũ augaga thĩinĩ wa Psalms chapter 2 verse 4. He that is seated on the throne he loves. Ngai ũyũ nĩ athekaga. Ngai nĩ athekaga. Gĩtĩ-inĩ aguo nĩ athekaga. Na atheka thũ citũ ikahurunjũka. When he loves, when he scoffs at our enemy, they are scattered. Psalm 7:8 irauga atĩrĩrĩ verse 8. Njũĩ nĩ ihũre hĩ irĩma nĩ cine nĩ gũkena. Nĩũĩ njũĩ nĩ ya? Niĩ nĩ niĩ rũĩ. We wĩ rũĩ twacemania njũĩ. Rũĩ rwĩtagwo rũĩ nĩ Gĩkambũri.
ndiyo no njirire rũĩ rwĩtagwo rũĩ to nĩ rũĩ nĩ rũĩ rũtingĩhĩngĩcwo ndũngĩrũhĩngĩca rũĩ rũtihingagĩrĩrio rũĩ ona ũngĩhingĩrĩria nĩ rũkauna naruo rũhuho rũkayũrũrũke nĩ gũkena nĩ irĩma cine ndaci yes rĩu rũĩ nĩ niĩ ndĩrerwo Jesu akiuga nerire mũtumia Mũsamaria amũnyitũkia ũguo akĩmwĩra thĩinĩ wa nda yaku kũrĩ rumũkaga njũĩ ci muoyo nĩ ithuĩ rĩrĩa wamenya Ngai na ũmenye Ngai wega ũtuĩkaga rũĩ rwa Jehova yes njũĩ nĩ ihũre hĩ rũĩ rũtihingagĩrĩrio rũĩ rũtihakagwo gĩko waikia gĩko rũĩ-inĩ kando nĩguo mũthenya ũrĩa rũĩ rũkauna ũhingĩrĩirie ũkaona ũrĩa kwahanaga Mississippi nĩguo ũria andũ arĩa maikaga Mississippi ũrĩa monire rwarĩ potential rũkiuna rwarĩ kinetic nĩ thitima wanyita yes koguo rĩ ithuĩ tũtiria kũhingĩrĩrio nĩ tũĩ kũrĩa tũthiaga ithuĩ tũtiria kũhakwo gĩko mũndũ ũrĩa wothe kĩrĩa gũikia rĩ ũigaga kando tũhana njũĩ watuĩka rũĩ kambũri you are unstoppable nikio wona gũkũ mĩtambo-inĩ tũkaga tũkanjĩrĩria tũkagunya nĩ ithuĩ cio tũthererire atakĩrĩ ithuĩ tũkĩrĩ rũĩ rwa Jehova na rũĩ rũrũ nĩ rwa kũhũnia andũ makanyotoka we are the rivers of God yes rĩu choose to be happy yes tondũ nĩ ũĩ gũkena gĩkeno mwathani ũcio ũkũhonoketie he is the source of joy yes na Jesu center wa mũtũrĩre waku joy is guaranteed yes ndũrakena tondũ wĩna mbeca mũhuko ndũrakena tondũ wĩna account you have the joy tondũ nĩ ũĩ wĩ wau he kahĩ karũgamĩte barabara-i gakĩona mũthuri gakĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũthiĩ hana bathi nĩ hĩtũkagĩra haha mũthuri ũcio akiuga no ĩrũgamaga stage ĩno kahĩ gakiuga niĩ ndikũrũgama stage gagĩthiĩ magũrũ gakĩrwo nĩ mũthuri from experience ngari bathi ndĩrũgamaga highway kahĩ gakiuga I don't care kone kari ũrĩa koĩ mathiĩte bathi ĩgĩũka ĩkĩrũgama stage mũthuri akĩrwo ingĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ empty kĩarĩ na full scarp ndangĩaikarĩire tondũ nĩ reserved kĩandĩkĩtwo reserved bathi ĩthiĩte highway rĩ na is a crime is an offense a criminal offense kũrũgamia bathi highway-inĩ yes ĩkĩhũrwo emergency brake kahĩ gakĩrwo ingĩra gayoka gĩikarĩra gĩtĩ gagĩkora mũthuri ũrĩa mũthuri akĩmũria kahĩ karĩ weu yes we bathi ĩkũrũgamĩra highway yes ũkarisavĩrwo gĩtĩ who are you yes kahĩ gagĩtheka gakĩra mũthuri I knew so long as the driver is my father the bus would stop any point that I'm in no nginya rĩrũgama tondũ nĩ ũratwarithia so you don't have to worry brother yes so long as our God in heaven is our father yes na nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nĩ arĩrũgama harĩa tũrĩ very true so tũtingĩtũra tũrĩ arakaru andũ angĩ wonaga maraihagia maniũrũ rĩrĩa matarĩ mbia nĩ ta mũndũ ũgwĩthambĩte na maĩ ma ndimũ andũ matetungaga nĩ ta mameririe tarimbo na gũtinda na complain that complaint should come to an end ciana cia Isiraeli na ciona Ngai cia tũraciugaga kaba kũrĩa twarĩ tuonaga marenge stop complaining yes philosopher ũmwe augire na nĩ nyonaga nĩ thought njegai augaga mũndũ aciaragwo you born crying gũtirĩ kana gaciaragwo gatekũrĩra na kaga kũrĩra kagũthagwo thende karĩre then you live complaining you die disappointed rĩu stage ya mbere nĩ twahĩtũkirwo tondũ hau tũtingĩabondire twaciarirwo tũkĩrĩraga mũndũ ciarĩtwo nĩ mũndũ wanja rĩu nĩ gũcomplain rĩu nĩ choice instead of complaining we are going to say like the Thessalonian erauga give thanks to God all the time tũcokagia ngatho thĩinĩ wa maũndũ mothe no mũndũ ũtacokagia ngatho ona nĩ thĩna kwaura nĩ mbara ndarĩ ngatho ona ndarĩ kawega kanini onaga yes mũtumia gwĩka wega ndũramwĩra thank you this remind me ndarĩkia nĩ ngwarekera mũtumia wakwa I'm happy of you tarĩu kwĩna Valentine njĩra ĩgĩũka nĩ arũme aingĩ nĩ mamenyeranire ona waga gũtwarĩra mũtumia kahũa mwĩre thank you I thank God for you you're a gift for me you are a gift to me rĩu mũndũ ũragwĩkĩra stress nĩ mũkagu mũndũ ũragwĩkĩra stress nĩ ciana ciaku don't entertain that
Live a joyful life. Yes. Choose to be happy. Yes. Then the last principle and not the least. Yes. Choose, live to give. Kuheana. The only principle igoro mono. Either way muhonoku kana. Giving ne hutagia ngoro ya Ngai. Saitani no akofia iheo ici ciothe no aine. Saitani no ahunjie to nio Bible. No he kiheo atangikofia. Kuheanaga. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Aheanire ni kwenda. Ngai endete andu othe. Tikanire endire thĩ yothe. So giving yonanagia wĩna Ngai. Nĩ ũrĩ waigua mũhunjia ahingũrĩte mũcemanio crusade kũrĩa Uhuru Park. Andĩke ukai ndĩmũhunjĩrie na ndĩmũhe. Ũrĩ waigua kĩndũ ta kĩu? No ũiguaga ciama. Eni. When you go that life you are giving, roho wa thĩna, poverty and lack will come to an end for you. Thĩna no kĩandũ ingatagwo na mahoya, oingatagwo na kũheana. We uheane. Uheane. Giving nĩ hutagia ngoro ya Ngai. Ona ũngĩaga kũhe ũndũ ũngĩheana. No tũrĩ ũhoyaga ũtũre wĩ mũthĩni. Money does not respond to tears. Ũmũthĩ ndĩreciria na gĩthũngũ. Mbeca itiũkaga to no ũgambu. Bia kwa bia. Athĩni mangĩrĩ mbia nyingĩ mũno to moĩ kuga mbu mũno. Kaburi, anointing without money is very annoying. Hatari bia. Na wĩna maguta nĩ kũnogio nogagia andũ. Ĩrĩ rũkũmanogio. Piũ. Wĩna maguta no ndũrĩ kĩndũ. Maũndũ maingĩ marĩa tũrabundithia, God will provide money. Jesus told his disciples, and I shall give you a voice that your enemy will not gainsay you. Yes. Nĩ ngakũhe mũgambo. Yes. Atĩ thũ ciaku itikaria kĩnyume igũrũ rĩaku. Ũrahũthio nĩ andũ, your enemy will not contradict you. Ũranyararwo nĩ andũ tondũ rĩ kanyamu. So live to give. Yes. Mũini ũmwe wainire rwĩmbo akiuga na Ngai nĩamũrathimire mũno, kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya mahoya. I would also say thito ya Ngai ĩrĩa Jesũ augire igai mĩthithũ yanyu kũrĩa aici na memenyi matangĩkinya. Andũ aingĩ moĩ kũhingũra bank account makaigaga indo ciao. Anyway, Kaburi ndũngĩthiĩ ũbange raini tondũ wona andũ mabangĩte na ndũrĩ account. Ũkuhĩrĩrie cashier agwĩtie ibuku ũmũnengere rĩthiti ya kũrua kana logbook ya ngari. Ũngĩingatithio ihenya gũkĩra ũrĩa ũtonye. Nĩ ũkũnyitwo. Ũkĩrĩ mũgũrũki we? So how many people maugaga Ngai nĩ Jehovah Jireh? You know God as Jehovah Jireh. Jehovah Jireh means God our provider. Or Ngai wĩna indo citũ. You call him by his name, Jehovah Jireh. Ona niwe maandĩko a Filipi 19 Jehova nĩ arecemanagia mabata maitũ kũringana na ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, but ndũrutaga. Those are noise. You are making noise. Yes. Ngai aroraga principle. Na ndũngĩhenia Ngai. Koheretho 11 mũhari wa mbere ikia mũgate waku kwĩ maĩ maingĩ. Ndũrĩ waikia mũgate. Yes. Ngai agĩtua kuga rĩu nĩ hĩndĩ ya kũririkanwo. Malachi chapter 3 verse 16. Na mo matukũ macio andũ acio metigĩrĩte Jehova makĩaranĩria o mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ tũraranĩria. Yes. Ngai akĩigua na agĩtia ibuku rĩa kĩririkano andũ acio maandĩkwo matũre maririkanagwo. Yes. So when you being remembered by God, because heaven kwĩ mabuku mana. Ibuku rĩa mbere nĩ Bible. It is settled in heaven. Yes. Oguo tũraria ciũmbe iria inya na athuri arĩa 24 maretĩkania mako amen. Nĩguo. Yes. Na hatirĩ rũmbo rũngĩ maina wĩ mũtheru wĩ mwagĩrĩru. So Bible is settled in heaven. Yes. Na Bible nĩ kuga basic instruction before leaving the earth. So ibuku rĩa muoyo andũ arĩa mahonokete tikatia kanitha mahonokete makaumũra Jesũ nĩ mwathani mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na gĩkorwo nĩ kũrĩ rĩa muoyo nĩ kũrĩ rĩa gĩkuũ. Rĩaga rĩgakorwo rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gĩkuũ. Then the last one nĩ ibuku rĩa kĩririkano. Ũrĩa wothe wanekĩra Ngai, it is put in the remembrance. Tigũte. Ona okorwo nĩ pastor waheire na pastor ũcio akĩgwa agĩcoka thutha, pastor ũcio wa mũnengere ũkĩmũkore waganu-inĩ, don't worry, we waheire Ngai. We waheire Ngai. And it is settled. Yes. Nona? Yes. Athĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩrĩa when the tabernacle rĩrĩa matonyaga harĩa hatheru rĩ, mũthĩnjĩri Ngai yohagwo ngengere once in a year. Ngengere yohagwo kũgũrũ.
ha hekiragwo cioma 12 representing the children of Israel agitonya ho gutiari mucuma kwari nduma okorwo ni ethahitie maigua ngengere ndiragamba gutiri wa gutonya hau makamugucia hari handu hatheru muno na andu matwara indo ciao matwaraga matekwenda kumenya kuri irathie thina uri uriaga andu aria maraheana no gathina ni tondu waheana ugacoka ugaicirumirira ni ta mundu uraracia athia aracia coka anjiriria kwandikira fathaini ru mweke murekire na mbeca icio ni mungira hakire rangi nyumba mutigerie mugure kagombe ndungivuata ucio rio push ni waruta kwa Ngai, that is your work ni uguo uria mujie gwikana cio don't work kwenda kumenya na no wega kumenya kirima kiria wagirwo kuruta igongona nigetha ucamanie na Ngai to kuri irima ungiruta igongona utore na thina o toguo ndakwirite hindi wengi kihumbiri giaku angikorwo humbiritwo ni mundu wina utharia humbiritwo ni mundu utari na authority you have a problem. Yes, you need to look for a good kihumbiri. Yes, cover njega ikuhumbire. Yes, and na nikio angikorwo baba wanyu uri uguciarite ena tumaundu ni negative dari undu mwega ngiaria you need to seek a spiritual cover ikoro iguru yaririe iguru waku nigetha Isaiah chapter 54 verse 17 to 19 ila yuga rurimi ruothe rwanaria uru iguru riaku nio karukoma. Yes, you are able to refute any tongue that has spoken ill of you tondu wina cover in authority. And ndakuruta maundu very deep. Giving is a principle that take people far. Malachi chapter 3 iraria uhoro wa kugeria Ngai na icunje cia 10 we uriaga tithe ndwendaga kuruta tithe yaku nduri na muhunjia urutagira tithe. You know, you rob yourself opportunity ya gukorwo wi mutongo urerobu opportunity ya gukoragwo ciana ngina memenyi keigatwo tariu ningiona rori igwite haria na ina mutu onokono wake kabagara ndingikuga acha tutirari kiriko na wandu acio moka magoitherie mutu hau andu angi ni mathinaga ni kuoya indo icio magiciria ni kugwira mwenero iyo no akorwo athiete kwa Karimanzira akoha indo icio ciake we kuwa thiurie uguthinira hau no akorwo ni arutaga tithe. Giving is a big topic na neo eteithagia andu. You know, if you are not a giver, then you are not mature. Todo mwana ugimugurira thwiti ucoke umwire agucokerie ni araga gukuri araga alo bugurite riu Ngai ni aroraga ngoro citu through the area of giving na ndirauga mahoya ti necessary no nginya kugia na balance. Giving niyo ehutagia Ngai. Actually giving ni tumaga Ngai etie nawe tori eteire na Ayubu. Giving ni tumaga Ngai akanje ndwari na murimo tori akanjire muturire wa Ezekieli thiria rirwo ni Isaiah ndugutura wibange aroriro thingu akiuria Ngai ririkana undu mwe ndana gwikira Ezekiah na Ezekieli Isaiah chapter 38 woka 39 neho nirie himwana iria cia kuma Babylon utonga wa kanitha wa kanitha no 38 Isaiah ri neho erirwo egae akira ririkana undu ndana gwikira Ngai. The book of remembrance ria rorwo akiongerwo matuko. So you Ngai no akanje ndwari na andu ingi aria Ngai asurprisaga makaga gukoma mathibitari ungitwiria wega ni mekiraga ruirigo utoro-ini wao ona ti kwagirira muno ni aheani. Giving nire haga revival. Mutumia ura musunati riria tikirie kuruta tugutana kamugate gwake kwagire revival. Ihe ciarirwo thi ikahoe ndigitho cioka manjirie kuina rwimbo hena mange ikira new release ire yari gweinde rutagwo hena mange no menye kiambiriria-ini mambite kuina rwimbo rweragwo he magitwo bari yahe yari volume 1 yao bathite bakiuga he ikiaga kwendia mundu wa Ngai atonyari kwagire revival. Do you know what kiria giatumire ciana ici ririkanwo na mutumia ririkanwo
Ũngĩthoma Biblia yugaga atĩ baba wao atanakua arĩ thiritũ na anabii. Nĩ amatugaga. It doesn't matter how it's going to take. Mũndũ wothe ũtungatagĩra Ngai na wanatungatĩra Ngai. Ona waga kũrĩhwo ciana ciaku nĩ ikarĩhwo. No na mũndũ wanaheana buroti ũguo akahe kanitha buroti. Ũkauga we ndũkũheana buroti ũngĩ ũkuga yakwo kanitha. Ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno. Ũriricaga family-inĩ yanyu. Nginya njiarwa igoka. Na nĩkĩo kũrĩ andũ angĩ matirabatara mahoya. Marabatara o enyewe meheane. Na warĩkia kwĩheana ũheane indo. Ũthamaki-inĩ wa Ngai. No riganĩrwo because kĩgongona nĩ kĩrĩ kũrũagĩrĩra. Kĩgongona nĩ kĩrĩa gĩothe wanarutĩra Ngai. Na kambũri reke ngwĩre kĩrĩa gĩgĩaku nĩ kĩrĩa ũrĩte na kĩrĩa ũhete Ngai. Ĩyo nĩ mbuthi. Igũrũ mũno. Ingĩ andũ gatiga makĩũragana. Kĩrĩa ũhete Ngai it will not be disputed. Ũtĩ mũndũ ũkarũa nakĩo. Kĩu nĩkĩo gĩgagũtetera. Kĩrĩa gĩgĩaku nĩ kĩrĩa ũrĩte na kĩrĩa ũhete Ngai. Na kĩrĩa ũhete Ngai. So live to give. Mũtũrĩre waku tũra ũkĩhoyaga mweke wa kũheana. Nĩ kũrĩ andũ very selfish na mabundithagio ũhoro wa giving makona tarĩ gũtunywo maratunywo. So roho wa gĩkuũ, that is premature death. Roho wa ndwari, tondũ ndwari ndĩrigitĩkaga thibitarĩ, ũkanjagwo na kũruta. Kũheana nĩ gũtũmaga Ngai agũtũmĩre mũraika. God can send an angel. In our lives, Kamburi, we need an angel. Ti kũndũ guothe tũkoragwo tũĩ. Nĩ ũrabatara mũraika. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Kornelio arĩ mũheani. Atĩrĩ andũ Biblia yugaga nĩ ekĩte ũhiki nĩ abatithĩtio nĩ athiomaga. No Biblia yugaga nĩ aheana. Kũheana kũu gũkĩhutia Ngai. Agĩtũmĩrwo mũndũ wa Ngai ũhonokio gĩtonya kuo. Giving you ĩkĩhutia Ngai. Ona mano gwĩciria kĩrĩa gĩatũmire acererwo na arathĩrwo maũndũ maya anga nĩ ũgaciara. No kũheana. Kwĩrutĩra kũu kũhutagia ngoro ya Ngai na njĩra nene mũno. Na ndakwĩra kwĩ maũndũ ũmwe Saitani atangĩkobia nĩ kũheana. Mangĩ nĩ agũkobia. No kũheana. No. Giving nĩ Ngai. Ũtarĩ na Ngai ndũngĩheana. Kũheana rĩ nĩ gũtũmaga Ngai akũhe direction. Ya kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Kũndũ kũingĩ tũkoragwo na nduma. Andũ arĩa ogĩ arĩa ndakwĩrire nĩ ciana cia Ketura. China no hĩndĩ ĩyo wokĩte makuĩte thahabu na manĩma megũka gũturĩria Jesũ maru. Maandĩko mametaga the wise men from the east. Karĩa maikaraga east. Nĩo. Ĩti acio. No mokire makĩnengere Jesũ thahabu. Njata ĩrĩa yamatongoragia rĩ ĩgĩkurĩkwo nĩ matu. Waigua nginya magerete kwĩ Herode. Makĩrigwo kũrĩa yagera. No rĩrĩa maheanire direction ĩkĩgĩa. So some of the people tũbataraga kũheana nĩgetha tuone direction kũrĩa tũrathiĩ. Kũheanaga direction. So urauga ndĩna nduma ndira understand give. Just release and you see the favor of God. Ina andũ arĩa marũaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraheana. Niĩ ndingĩmũhe niĩ. Nĩ wĩiru. Nĩ kũrĩ andũ selfish. Thĩinĩ wao matingĩhe. Ta rĩu ta cũcũ he cũcũ warĩ mũkarĩ mũno. Ahithaga irio nginya ithuĩ nĩ atũhithagĩra. Na akĩroga nginya mbĩa ekĩraga ndawa akagayagaya. Rĩngĩrĩ ĩno yothe. Na nĩ kũraga arora. Nginya mbĩa nĩ aramĩiguĩra wĩiru. Ndĩngĩrĩa ndawa ĩno yothe. Tatuĩria mũciĩ ũrĩa wothe ũtarĩ andũ atana mahithaga nginya irio. Andũ acio nĩ mararagĩra. Nĩ kũrĩ andũ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahithaga irio ti therũ. Na weterera ũkũrarĩra biũ. Ona no ũrare kuna marare matarĩte. Magacirĩa wathiĩ. He mwanake wathiire atũmĩtwo na nyama atũmĩrwo nĩ mũrata we. Twarĩra mũthuri mũrata wakwa nyama ĩno eka tũmwĩte Njũgũna. Athiĩ rĩrĩa mamũiguĩra cabaci marugaga makĩhitha. Nawe arehe nyama. Ĩno na kĩhĩ kĩu no kũhitha kĩahithire. Kĩorio gĩkiuga nĩkĩo kwendaga ti kĩndũ. Gĩgĩcoka. Ũyũ mũthuri magĩcemania mũthuri ũkambe. Nyama ĩyo wĩtĩkĩre ũguo ĩrahanaga neugire neane. Niĩ nĩ ndonire Njũgũna oka Njũgũna agĩtwo akĩrwo nyama watwarire. Na nĩ mwana. Kĩhĩ rĩu nĩ athuri erĩ mareta kĩhĩ makĩhande. Watwarire nyama kũ?
ndokire kwa makiruga cabaci makehitha na niĩ ngĩhitha nyama wahithire kũ agĩonania harĩa ahithire nyama ĩyo ndĩngĩrĩo no ĩheirwo ngui nĩ kũnunga tondũ gĩekire ũrĩa andũ amare ona he njũgũ no ngĩ he njũgũ no ngĩ nake wathire kũndũ agĩtũmwo agĩkora kũrugĩtwo cabaci na minji na nyama gĩtoero no cigakunĩkĩrio handũ harĩkũ nake njũgũ no ũyũ rĩ akiona matiragaya irio nĩagĩikarire hau mũno ona matiragaya no kuogire aume ainũ no akinya harĩa athome rĩ nĩacokire ahũmĩte mũno akĩũrio nĩkĩ akiuga niĩ ndona nyoka ndaihu yumĩte kuma cabaci-inĩ irĩkũ nginya harehe nyama-inĩ irĩkũ ũraihu wayo mwana nyũmba akiuga irio nĩ igaywo nĩcioneki nyoka ĩyo yuma ndaihu ndirikanie rĩrĩ he kũndũ ndarutaga wĩra agĩkwa mũhunjia no ũkorwo wĩ mũhunjia na wĩ mũtumia mũkarĩ meni ndokĩraga ngakama na kwa heho ndakama ng'ombe 5 nĩ mũtumia wa mũhunjia ũcio erire airĩtu ake rũcinĩ ndĩkĩte kũnyua cai na gũkũ gũtirĩ mũceire wa kũnyuaga cai kombe 2 nĩ nieraga kambũri mũtũri mũno ndagaga ũmũthĩ nĩ njuaga cai wĩria na ndikamaga irio cia nda wajia kũririkana maũndũ ma tene no nĩ mega nĩ ndamahũthĩra rĩu kũrũ ndathiĩte ngai mwathani nĩ twagũkĩte Nairobi maica magakĩritũha ngĩthiĩ na gũkũ Eldoret maya anti othe maikaraga na kũu sister cia mami brother ciake sister cia baba brother cia baba rĩu rĩ o gacagaca-inĩ icio rĩ itũra rĩu rĩ no rĩarĩ na arata aitũ a mũciĩ akũrinũ arĩa marĩ arata a mami na arata a my sister rĩu nĩ ndathire gũcera kwa Amwe nĩ ng'aragu ũrĩa wĩgerithagia handũ arĩa rĩu mokaga mũciĩ ũkona arĩa marĩ anake makahikania ũkĩonaga ũrĩa mokaga kwanyu makarugĩra irio na makarĩa na magatũra kũu tondũ gwitũ nĩ kwarĩ garũ kũndũ nĩ makaga garũ rĩu nĩ ndathiĩ gũcera kwa mũthuri ũyũ rĩ akoretwo ahikania na arĩ na twana twĩrĩ Ngai no mandũ nĩ ũru cama andũ nĩ no nĩguo mũndũ anjũĩ kuma kũrĩ aciari akwa acorega nĩ mũgate wagũrirwo tuĩka nĩ ndatũmirwo ndirikanaga nĩ mũndũ tarĩ kĩndũ no ũrĩa angĩrwo ĩguthũkĩra kĩna rĩu rĩ nĩũĩ mĩgate ĩno ya slice yakoretwo yauma nĩũĩ cama wĩtĩkĩka na ũrege Kai nĩũĩ ndahirwo gaciraisi kamwe gagĩitĩranio maita merĩ ũũ nĩgetha nyone nĩ igĩrĩ rĩu gĩthikĩria ngwĩre thaa ici twĩna haha na niĩ tigũkenerera ndĩrakenerera mũthuri ũcio nĩ akuire na mũtumia wake niĩ nĩtũcemanĩtie nake Nairobi akĩenda tigiti na niĩ ndarora ngĩona nĩ mũhũtu nĩ ũranyita andũ me wĩru na hĩndĩ ĩyo nĩ mũgate mũgima kambũri kũrigwo rĩ tia nyina ũmwe na kũmenya wandirikania kũnene ma kambũri nĩ ũramenya ũguo nĩ kuuga atĩa kũrigwo rĩ tia nyina ũmwe na kũmenya hĩndĩ ĩmwe kuma Naikuru ndoka na ngari hake no ngari ĩkĩũra matawa ngĩciria kwa mũhunjia ũrĩa njũĩ rĩ nĩkuo kũrĩra na reke ngwĩre nĩ tũhunjagia no tiguo tũikaraga niĩ ngĩtonya kuo ngĩtiga ngari betũrũ-inĩ kwarĩ thaa 5 ngĩgĩtana ngĩkiuga nĩ niĩ kwanza ndaheanire rĩtwa mũrage nĩgetha akĩmenye na gĩcagirĩ ndanatungata ndanaigua ũrĩa arahunjia ngamwenda nĩ mũndũ wa Ngai na piu nĩ arona nĩ niĩ augire ndakũ arũgamire harĩa igũrũ ekĩrĩte nĩ pajama kana nguo augire ũgakĩrwo gwakwa gũka gwa ũtukũ makĩhinga mũrango nĩ ũgoka rũcinĩ na tondũ ndirĩ ngoro ngĩũka rũcinĩ gwake rĩ kumbe ngari rĩ ona ti matawa morire nĩ terminal rush Ngai nĩendaga ũmenye andũ Ngai ekwendaga ũmenye yes mama ndakomire ngari-inĩ
Rucini ri ndire ngoro ngioka kuo. Ona no wega gukoroka kuo. Na ni tutungataga Ngai rimwe no rimu. Na Ngai agetikira tukona rimu no rimu nigetha tuhote kumenya ngoro cia andu. Ndaroka kuo ngikihingurwo muiritu wa wira ngirugirwo chapo mikorogo. Na no ndiragairwo hindi yo hutie. Uraire ko ngari-ini guku ri gukorwo ni njukite kuhunjia ri gutiukagwo tuku ni gwikoragwo na mikora na hindi yo nginya ona tondu kwina mugekari ni urarorwo uri ohana iratu ku ene muthuri ucio ni athire South Africa na etirwo ni mukana ciana. Sorry to tell you kuria ni kuingatwa ingatirwo South Africa ndungithaka na mwana aguthire mwana wake ruhi oretu wa guku akituika deported. Ruo ka kuikari maundu mangi meruo ni ekonyo na TV nio ino ngahorerwo thimu thie gwake no uthi na tigwete ya kamburi no uthi akanoja guthi ingi anga kuhingurira na riu mikora nayo anga kuhingurira riu ri maundu mangi tige kwanza mwana tukana mwike uru ndukana muime gia kuria lekana ni nguhe kangi ui kaitu na kadenge etagwo nganga wa jathani arohuruka horo nganga na nindageithia muro wa nyina Sami no mamu wao nganga was my best friend twaceraga nake uremi wothe wa uhi wa nake ni twari aremi na nganga no ni twagicoka twakigimara riu uri andu moraga muciiri tukiura tugithie mo Elbagon twathie Elbagon ri ni he my cousin ukoragwo Elbagon ndikota kumugweta ritwa no ndo ngimutingiteithania nao ni buri ngangari andu ao ri cousin cia nyina na ithe ri mena mukawa Elbagon mukawa ngake njira tireka tuingire hatata ai tuturie karaji to tukiria hutu na ndikura tuora ki ni twagithire tukiheo karaji o kahuthu hwaini ri ngake njira riu ri to ni gutuka kuratuka ri tuguthi kurara ogwata ogwatata ndakora atirire cama mukawa wahingirwo thaathita igikinya magitwehitha magithie ngothiaga uguo haya ngake njira riu to ni tuhithu ni twathie kira tugwika tuguthie okuo ti haria Elbagon ni handu hetagwo Kasarani ndakora atiriri no nyite wega na uthikiririe wega inu matugeire mbu ati turi ici ni twahonokirio ni kiremba kai giakwa ni ndageririe kumera githi ti nyu tugukite twakora haria mukawa no ni kazini yanyu na ni niwe undehete guku ndakura majirani tondu Ngai ni haya kuri andu wega mamuthuri mo na mutumia omwe na mutumia ungi waikarage wiki na rikoro no mone nyamu ino mutumia ungi waikarage wiki ni ta muiretu oguo ni ta muiretu augire ni ndrona mukuri ni utararia ma tondu maumako moka guku no obroti yo ri mutumia wa tata wa uyu ri akigoni ni nyonire na kia mukawa etage uyu amurege wegithie ndionire na kia ya na wajika introduction ya ti uni mwana wa mwaro wanyu kwa something ndakura medatu cinu ana tungia cinirwo ni thina riu ri wajikia kundu kuraihu na ona gutuika tugire turiganwo ni maundu ma tene no wega kuririkana no tumauthire tondu kuria mundu ragerera maundu ta mau uria Ngai ekaga kuri mundu wanyitirwo ni depression tondu wa kaundu wekirwo ndarikana ngithii form 1 he muiritu wendaga kundihira school fees na muiritu ucio Ngai aromurathima tondu ni ahingicirwo ndahotire kuriha etagwo Emi wa muhunjia wari gatu muno wetagwo Shege ni ahurukire na muhunjia uri erire uri arenda gwika ri nigetha menyeke ndi uri auge giki ni kimwana tuteithagia nyina anyu wa cang'ana guku introduction Njuru ni kuri andu oru thino ni kuri andu oru ndekuguteithia na ndekwenda mundu ungi aguteithia Wanyita muturi muno ndaga kamburi na andu ni mathinaga ona no uthine wi muhunjia to ni uri woiru
ndwendaga andũ angĩ magĩteithĩka ona andũ acio wĩna ũkanĩrĩirie ndũmacokanĩrĩirie mateithĩke nĩ ũmahũthĩre we ũmakinyangĩte marĩ ndaraca giving rĩ ĩrahutia tondũ no ũtũre ũheaga kũndũ kwĩ mũndũ wĩ wũiru mũndũ ũtangĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Alright, anake arĩa atatũ mathire kwa Abrahamu rĩ mathĩnjĩirwo ndegwa magĩthĩnjĩrwo makĩrugĩrwo mĩgate magĩtiga maratha ihinda tarĩ rĩakinya mũgakorwo mũnyitĩte. Ndukanarege, don't hesitate to entertain visitors tondũ wahota ku entertain araika. Entertain people. It doesn't, don't worry. Iruta indo ciaku ma entertain. You know, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ ahingũraga mĩrango. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo Petro nĩ athire kũndũ akĩhoera mũndũ warĩ na dysentery. Nĩ gatego kana nĩ gatũ kau getagwo gatũ dysentery. Nĩko kau. Kandaimono kau ka mũrimũ. Arĩkia gũtungata rĩ na 28 umenya nĩ gũkua makuaga kũrĩa Amerika. 28 marĩ 27 ya Atũmwo nĩ gũkua makuaga. Makinya Amerika 28 rĩ magĩkora change mamakĩirie mwaki makamatũmĩra nginya nyoka akĩribariba ndakuire makĩanjia kugwo nĩ Ngai. Rĩu 29 rĩ nĩ athiĩ itũra rĩrĩa atũmĩtwo akahoere gĩtonga kĩarĩ kũu kĩarĩ kĩrwaru gatego. Na Bible ĩkauga atĩrĩrĩ after that they were entertained magĩtugwo mũno tungata Ngai ũtarĩ naruo na mũthenya ũmwe nĩ ũgatugwo acio matagũtambũra they will entertain you. Mwathani witũ arogocwo. Kũheana nĩ kũhingũraga njĩra ciaku. Kũheana gũtingĩthĩna nĩ kũheana. No ũthĩne nĩ kwaga kũheana. Gũkĩra andũ ona tangĩikara handũ ha iratũ ahũrĩrwo kĩratũ rangi. Ndakarute thate ĩyo. Ateithie mũndũ ũcio. Ũngĩona mũndũ ũrakwandĩkĩra please call me ndũkana mũige thimũ-inĩ yaku ũcio nĩ mũici. Etĩkĩra gũtwarana na andũ marehaga thogora. How do you know that God is moving with you? God divine confirmation. God divine providence is a confirmation God is with you. God divine providence is a confirmation God is with you. Nĩ kũ Ngai araruta mbũri gĩthaka-inĩ akanengere Abrahamu. Nĩ kuonania that is a divine providence. Ũguo rĩ tũrenda ituria wega rĩa Ngai wa Ngai witũ igũrũ wa mũtũrĩre witũ we must exercise giving. Angĩkorwo nĩguo iguaga maandĩko marauga thĩinĩ wa Galatia andũ aya mamũheaga Timotheo atĩ andũ aya mamũtaraga those instruct you ũhoro wa thamaki wa Ngai matugage na indo cianyu njega maneage indo cianyu njega. Tarĩu mũndũ wothe ndathimĩte ngahe kiugo gĩkĩ ũkaigua nĩ wagĩrĩirwo ngoro yaku uge nĩ ngũpati na kena ona itetĩtio. And you see the goodness of the Lord. Ciringi mũrekagwo nengĩ niĩ heanĩte mburoti ngari chief mĩgũnda heanĩte ngari niĩ ndithia magũrũ ta ng'ombe cia gũthĩnjwo kambũri nebeo nĩ ndeherire. It's giving that put you to greatness. Andũ matiũĩ no ũtũre na nguo wĩhumbaga nguo na nguo icio he kiugo wa njĩra mũno tũtanaingĩra mĩtambo-inĩ atĩ wathire mũgũnda ũkĩhoya literally Ngai akũhe nguo. Ndaturirie maru mũgũnda nĩ mamu wahoire kau nĩ kanjoya mũno. Tondũ brother no ũtũre wĩhumbaga nguo no itikũrutaga ũngĩkorwo nacio na ndũrĩrĩ mũthenya ũcio ũngĩ ũkandirikania nĩ tũkaria rĩrĩ kũrĩ andũ mokaga ũtũũro-inĩ waku for specific reason. Kũrĩ andũ Ngai atũmaga makohe gĩa kũrĩa na nĩ gwathwo mathagwo. Marĩkia gũkũhe hatirĩ kĩndũ kĩngĩ magakũhe. Kũrĩ andũ matũmagwo makũhe guiding counseling ya Ngai ta Jethro na mutha. Kũrĩ andũ matũmagwo for security reason. Ta mũndũ ũgwĩtwo retwo for security Daudi na Jonathan. Akĩhĩtĩrwo nĩ ithe Saũlũ ũrĩa kũmũra Jonathan akamwĩra wĩhithe. Kũrĩ andũ matũmagwo matuĩke ndaraca ũtũũro-inĩ waku. Destiny connectors hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩyo nĩ mbũgũ thaka mũno. Kũrĩ andũ matũmagwo meta security. Security ũtũũro-inĩ waku nĩ ũrethwo ũragwo no akagĩa mũndũ tu wa gũkũhũrĩra thimũ nĩ ndĩrenda gũkuona. Rĩrĩa kwagĩire ng'aragu kũrĩa hĩndĩ ya mũthamaki Ben-Hadad rĩ hakĩrĩ athuri mahithire Elijah nyũmba makĩhinga mĩrango tondũ nĩ aregete kũratha. No rĩkana atumia na marĩire ciana makĩrĩa mai mandĩtwo magĩthiĩ kwĩ Ben-Hadad ũyũ kwa Sara na ahĩtĩirio mũno arahitha gake tũkwendaga tũruge gaka tũrarugire tũpukiza. Mũthamaki akĩmarora ũguo akĩmenya mũtumia ũyũ angĩkorwo Ngai ndangĩgũteithia nĩ ingĩgũteithia nakĩ. Kĩmũrũ kĩrĩa kĩarĩ kĩũgĩ nĩkĩo gĩatũmirwo gĩthiĩ makorage ndungata ya Ngai kũu athuri mahithĩrĩirio ũguo arathiria akiuga nĩ ũkeyonera no ndũkarĩa.
That's a story for another day. Yes. So giving unlock you to greatness. Kuheana ukuhinguragira njira. Utoro-ini waku hoyaga Ngai ni ha urenda ni mugundo uriku urenda ngaheane. Na tutina exhaust tondu twari uhoro wa tithe ni kuri arms kuhe andu aria mahinyiririkite. That is Psalms 41. Ati mundu ucio uheaga andu acio mahinyiririkite benefit nya. Number 1 ni ukarathimwo wi bururi. Number 2 Ngai ndagakuheana kuri meririria mathu ciaku. Number 3 ona ungikarwara Ngai ni agakuhonia wega thuma-ini gaku tindano kana dawa. You'll be blessed in the land. Yes. Those are benefit. Fururi ni ukorwo wi murathime. Tigiru kingi no weigireire ruirigo. Nigetha tondu uraikara tari andiko riria riugaga thiini wa Jakubu James chapter 1 verse 27 odini uria mwega ni kuroraga atumia adigwa na ciana cia ngorai riria mathinikite. So if you don't have hospitality ministry and although a gift but once in a well exercise nona kurugamaga na ndungata yake yukaugaga ino ndungata yake ni kurugama nayo mundu wa Ngai aroka agakora andu guku matire magia mwana karwa ndungata ukoria ndungata no akaonia kundu guku kai gutakona ciana guti kindu gutari kwina CCTV no akona haya kindu gutari ndungata ikimira andu aya ni atongu muno no matire ciana ndungata ya ni muno mutumia waugire aheo handu iguru nini aheo kanyomba handu iguru atumia riu no metekire matingetekira tiga atumia na athuri matingetekira kanyomba iguru na tawa no riri that means comfort no ahe mundu ucio gikeno tau ndirakimenya kuri mundu ukwaririo ni Ngai auge andu aya Ngai membuthiu mari akanyama ni ona tiga kanyama ndiramarihira tigiti wa ndege moke gukwa I'm going to host them I'm going to house them brother tito ya nyama yethi brother ni turegurira riu nduri mukigu no ru ndirakwira kuri mundu ukwaririo and this is so prophetic Mathie Finland andu aya ni go make sure ni ndamahe kanyomba handu mari ikaraga macokaniriria andu handu thitu mayohoro yes nigetha ndathimwo ni Ngai. Yeah. There are people who are going to do that. Athithogora na akione Ngai. Thata ukinye muthia. Giving ni thaturaga mundu. Family yo yari ndogu muno. Ati tareketa ndu thikahora. Ni ndakuongera ndagika ici. Ati ndungata ya Ngai no ithi kundu. Yani ugutari ng'ombe. Barrenness ikinye muthia. Areherwo gaturungi. Yes. Anoti guku gutiri ng'ombe. Amen. Ukagea ng'ombe. Nie ndahoreirwo thi muno mutumia omwe and this is a profound testimony. Akijira mundu wa Ngai nie ndirendo ndungi ukinyange guku gwakwa ndaguthikiriria tu ukinyange guku gwakwa ngimuria niku flyover ha mwenda andu ukwenda njukeri ona to muthi tu ukinyange guku to thina uria wikwo urabatara mundu wa Ngai ukinyangie maguru maku ndananjira ngahoe nginyangie mago ndamuriria atiriri ni ugutuma fea akinjira bena ngari enyuaga take ngimwira uria Ngai agukwariria no yatumire pesa cigana 5,000 hindi yo ndari na ngari etagwo ndu G20 ngioya ngari ngithii nginya kuo ndatonya mucio cio ni ndaitire maithori andu mena thina githemba kiu na ni ekunjikiria 5,000 nginyage gwake ngiona andu acio ni matia maguta muno cayura ndarugagirwo to warugagirwo hau na ni turungire ngicomoka ngithie nduka ngeka shopping hindi yo 3,000 cia Arabia ikihura kamuhuko mwendia wa nduka agikena nderega kwendia guo ngimwira twara kuria akihinga nduka agitwa believe me kou nenie Ngai aheire mbia cia kugura na ndiagurire ku tone ndathite gwetha timburuka aca ndahutirie ngoro ciao makinjira muhunjia ni twakena na magicoka kwao makinjira guku mwene ni endagia makihe namba ngirigia nakuo ni Ngai wakuheaga handu ende gutwara koro ndiekiri uguo ati ndathiri uguo ndituite ndi ndungata tu no kuheo hoe ndingionire kindu kiu riu ni mugunda wakwa wa mwenda andu ndageire na njira yo ya gutungata ndaikirio na gukinyithia maguru andu acio makirathimwo na nie ngirathimwo so it is two-way traffic. Jehova Jire atuikaga Jehova Jire to ni urutaga na ndakurathimaga akwananga wanango akurathimaga nigetha ritwa riake rigocwo na guteithie
no Zaitani angetua gukoya gutware handu agutwaraga nigetha guconorithie na akurage aka make sure na wahaica ngoroba iguru agagwetanira na kare ko chonoke we na ndothe mamenye na waconoka ameka gichua kwa sogo cemania nake mama ki understand ike na muthuri mojeci na agakorwo acorete amenyete ni hindi aracoka agakuhe mayu maguthie ugekora we ku iguru acoka agakwanirira redio-ini ucio niguo wira wa Zaitani na huthagira ngathi agacoka akamieheria Ngai witu ndahuthagira ngathi aca akutonyageria andu makarigwo agera ku athondekaga njira kuria gutari njira niguo that is a God, yes, the giving God, yes, atemaga njira iria-ini arutaga mai ihiga-ini akaheana kuria gutangionekana hau kende haugaga ciana ciake ikanyua mai cikarira ni gukena ndutura we ndugu nake wone ndukahuta ngiona Ngai agikumirio cia ndona muoyo ndugeterere kamburi we murakarire ni Ngai cio nĩ indo iria heaga nginya oragani waheana brother ndugathina mucio wothe utuganaga mucio ucio ni urathimagwo he mundu ranjitire muitangi tura uguo na guku gicani aca tura uguo you are favored my brother ukihutagia muno kwa sawanyoni uri uraka kanitha wika na nduranjira ati he mundu urate you know that is a blessing that you want no retia ugitiri wa turo waku na wa ciana cia ciana very true na ndire ndona ukihingura WhatsApp group ati urenda uteithio tugake kanitha you are doing it on your own brother that's keep it up ukagura itangi handu wa gutwara gwaku ugatwara kwa Ngai kwa nyumba ya Ngai you will see God he mutumia watuheire murengeti and this is the parting shot twathiete kuhunjia na guku Mount Band Forest hindi no Kibaki gwatuika no twacagurire mweri wena na Ngai agitwatha na mutumia kwa tukahunjia tugithie tukihunjia Band Forest. Let me tell you mutumia ucio arehire murengeti itura riria twathire ritagwo Kesegon tukihuthira murengeti ucio Ngai agikira ciugo cia kinabii ngihoya mundu uri atwahire murengeti ucio mwathani ndukanareke akome heho-ini tutioe kindu gitagwo IDP kwa mweri wena na Kibaki anirirwo 31st gugia kana mwaki nyumba icio igicinwo mutumia ucio handu ha guthie showground ya Naikuru okire kirathimo Limuru githie kuhunjia kuo twina Ngoro ya Junior angoririe akiriraga Ngoro ya Junior inaga mwathani ndukanoke December Ngoro ya Junior aruthanitie na Ngai kunene kunene na niwe ebere muno ri ni kwiheana mutumia ucio andoririe akirira akinjira we mundu wa Ngai wokirio gituthaitha no giturathira tukiagwitikia indo iria ciothe ciacinirwo ndaumire na nguo eno imwiri nini mutumira wako hira kamurengeti ndingiariganirwo ni mundu ngiariganirwo ngimwetia namba ngiinoka mucie twina fellowship na ciana ciakwa ngiheana wira ucio my son atari areterero ria ngumera akiuga dadi mimi nitakuwa nikilala kwa kiti iye matezi yangu napeana na Njuru ngimera ni hivyo umesikia tukimioha mutumia wako akifanga indo riu twathie gwetha nyumba tukire ha mucatha tugietha nyumba tukiriha mieri yatigarite mieri 8 tukiriha kwa mutumia tagwo nyina wa Meri aigua mutumia ucio ni IDP ri akiuga onanie ni ngwenda guikiriria kindu matikanariha thitima na mai ni ndie ndimariha ciana ni cio ru ndatigwo nacio tuhetwe ri ngicitwara cukuru etagwo Mugumo-ini mutumia ucio Ngai aromurathima Mrs Ngumi aromurathima ndamwira ciana ici ndaruta kuria tutire rorera ri anjiria mutungateri gura kirio kuhota uniform school fees ndigira nie ndathire amundu etagwo Kigondu o haria Limuru ndenda kugura uniform pia ici o mwana pia ici to ciakwa niguo nguragira mutumia ucio na nierega kuhuruka Mrs Kigondu arohuruka handu hega aigua ciana ici kuria ciumite augire mchungaji reha Amwe iwengenenie ndirare ciana icio and let me tell you after twikite maundu macio mothe ni macokire Ngai akimarathima na akihingura njira giving kuheana Ngai atakire mahoyo urabatara maundu macio urahitukira ati anga nduraheo promotion ndugerie Ngai muthigari umwe ngugwa moko-ini make ndathia kinjuria nie ndurite gukundire nda promote gwika atia pastor nataka uniombe
na kuna panya atehembea ithamanagia nake ona ithanduku ngimwira ni kuheana muthigari ojanjeria atiriri nie panja ndenda gukuhe mushara wakwa wa mweri wa mwisho wa mweri weterere mushara wake agituma mundu ucio ni mundu munene umuthi ndikugweta andu acio a security matienda kugwetwo muno. The last one kimwana kimwe ikinjira ni gikaga masturbation we gwika ni gwikama tamire ndigukuhoera wonaga mbeca cigana nyandikitwo ndi watchman mbeca cigana 7,000 no urute mbeca icio uhe Ngai akiuga na nicio ndenda gutuma ndu ikireka masturbation ni kuria gikahuna riu kiahuta gitiekire ikinjira ni wona chodo athira kuheana ni maundu maingi muno nyonete Ngai ndu wa kuheana indi no nginya uheana Ngai ndamisa mama maundu mugwanja okaga biu the 7 principle of a good living. Yes. Digirika twajiririe na ki past forget your past, stand firm, enlarge your vision. Yes. Discover the potential and power in your thinking. Yes. Develop a good healthy living. Yes. Choose to be happy. Yes. Live to give. Yes. Perfect. Maundu mugwanja mucero maundu maria umuthi twabundithio ni mutungatiri kana ni mwarimu shama. Amen. Yaku ni riku. Praise the Lord. Bishop Fafa yapana tumeni toro nini yofundithĩtie maundu maingi. Amen. Na hecigo gucokera tondu nducio no wangenia muno ndindeciria uguo ati kwi mundu ungirutira auge atiriri guku Jeremani ri guku Canada ri guku Mombasa ri guku Gitari ri he handu turenda gucokaniria andu muke mumahe uhoro ni kuri mundu ungithie ngarama teo auge ni ndarugamirira andu acio moke nigetha mayane uhoro Ngai ni aheana andu tacio tondu andu aitu ni marabatara kuheo uhoro na nikio tuheanaga namba citu cia thimu nigetha mundu ngenda kuhura thimu orie kiuria o giothe he mutumia urahurire thimu tutanaga nake ciko Kamori aumite kuria America na ekwao kundu gwitagwo Gatunyu na meno thoni Saturday na ndindamenya kana ni ngoka wa Njiko to tu no thoni ungi tugathie wa muthuri murata wakwa witagwo Mwangiza Kayo mutungatiri wa haria Kamutini ministry na andu aria matururagira na nja Ngai witu amurathime muno andu mangikorwo me nduma-ini ya maundu maya twaragia ni kuri mundu uthiaga agacemania na andu matari a ruriri rwao maundu mao akariganirwo kidogo nikio tuheanaga namba cia thimu namba cia thimu cia mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 0723023684 iyo ni namba ya mitambo ya nikio kiigaga na nguraga wahura thimu ya mitambo nini ni nguagira thimu na ingikorwo ni ukuhurite ni njoka ngahura baki na ngwiraga onawe ungikorwo wi hau no wende ukaguikarira giti giki nigetha twaririe andu maundu-ini mana makorwo magituhinyiriria no ukorwo ni kuri ndimokaga gukumena thina wa kuriha bills ringi ni cia mirimu ni mokaga tukariria andu na magatuhe kanyamu kanini no ukorwo wina maundu marakuhinyiriria no wende ukatuikare haha thi nawe twaranirie nigetha twaririe murori wa mitambo ya nikio kiigaga hura thimu no gukana tukuhe muthenya ona riri Kamburi ona no ukorwo wina undu urenda gutangatha very true uge riu tapitoro ni program ino turarania program ino turarania ndeto ici cia miciiri ikiuga no wende why not actually no wende yeni ona no ukorwo wina nginyo biashara yaku na no wende kinyire andu ni uranyita no ukorwo nawe wina undu ungienda muikare thi na mutungatiri shama mwaranirie kana no wende ukatuikare haha thi ni nawe na shama twaranirie tondu wa ndeto njega ici mutungatiri akorwo agiturehera no namba ya thimu tukuheaga perfect namba ya mutungatiri ni 0723 24 11 20 kana urenda kunyitithania hiki ni urapanga ungigaku nduramenya ugathikwo nu abe hakuwe ku divorce mundu utana divorce twaranirie abo hoekirira very true urenda kuraga uthoni
Yes. Enda kuracia. Nĩũrenda kũracia. Wĩna ciana ikuremeire. Yes. Nĩ manyuire bangi mũno. Those kind of things. Nĩ magucirie bangi mũno, nĩ manyuire njohi mũno. Kwĩna kaũndũ kathiaga mũciĩ wanyu. Gatamenyekaga. Mũtihikaga. Mũtihikanagia. Na mũtirĩ no thio gĩthekia mwana rĩrĩ. Ũranyitĩrwo. You see, nĩũranyita. Maũndũ mangĩ nĩmendaga kwario. Anyway, nĩ serious mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga rĩngĩ nĩ akũhũrĩra thimũ. Nĩkĩugire ndakũria ciũria na harĩa. Cigana ona. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ. Ũnjũrie kĩũria rĩngĩ ndemwo. Ngoria mũtungatĩri cama kana ũkahũrĩra mũtungatĩri cama. Nĩ wega. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. Asanteni sana. Praise God. Ukage maingĩ we. Thank you, my brother. Yes. Shalom. Shalom. Amen. Thank you.